Anita Nderu nĩ mũirĩtu ũmwe wekorire akĩnyamario ngari-inĩ cia ũkui. Nderu akiuga kũnyamario gwa atumia na airĩtu ngari-inĩ cia ũkui nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa ũrathoni, kuona mũingĩ ndwendaga kũingĩrĩra. Nikio oete ikinya rĩa kũheana rũgano rwake gũteithĩrĩria angĩ arĩa magereire mĩnyamaro ta ĩno kwĩyumĩria. Sexual harassment has become a normal thing. It should not be normal. Somebody commented on my Twitter and said, yeah, but this happens every day, so what's the big deal? The big deal is it's happened more than once. The big deal is that somebody thinks that it's okay to constantly do this. Somebody thinks it's okay to violate somebody's body or to, you know, to sexually harass somebody and to go home at night and sleep and think it's okay that I violated someone is wrong. Nĩgĩko ta kĩu gĩatũngire Nderu kĩrĩa gĩtũmĩte gĩkundi kĩa Equality Now Africa kĩnyitanĩre na rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩruo NTSA kuoya ikinya rĩa kũhũrana na ciĩko ta ici. Faiza Mohamed nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Equality Africa Now. Escalation of this threat in the public spaces, specifically in public service vehicles. It's as though with increasing attention to apprehend perpetrators of sexual and gender-based violence in homes and schools, this scourge has reared its ugly head in even more public spaces, such as matatus and buses. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩruo NTSA gũtacũkia makinya kuona ciĩko ta ici nĩ ciahũranwo nacio kaimana. Ukiwa wewe ni abiria na umeingia kwa matatu na upatiwi ile heshima unatakana kupatiwa, ama unakuwa harassed sexually or maybe violence within ndani hiyo matatu, wewe uko na haki ya kuripoti. Uko na mahali unaweza kulilia na utasikizwa. Nitukoretwo na incident na mathina maingĩ ma ndũgũkorwo makinya mario mainly atumia na airĩtu rĩrĩa marathiĩ na ngari cia mũingĩ. Kambĩini ĩno no ĩmũrĩkĩtwo nĩ atongoria sako cia ngari cia ũkui. Airĩtu nĩ mauga rĩngĩ nĩ maharacwo, nĩ marĩrio ũru, nĩ maga kũigwo kũheo ihinda rĩa kuma ngari ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũrũmagĩrĩra na harĩa hagĩrĩirwo ko gĩtĩkwo ta police case nĩ tũtĩkaga ta police case na tũgakĩribota. Itanya rĩa mũthii o wothe hĩndĩ ĩrĩa akorwo akĩingĩra ngari ya mũingĩ akoragwo arĩ na itanya tene gũkorwo agĩkinya gwake, no hĩndĩ ĩrĩa ciĩko cia kũnyamario kĩmwĩrĩ ciakorwo igĩkĩka kũrĩ atumia na airĩtu nĩ ikoragwo igĩtwarĩrĩria mĩtũrĩre yao gũkorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma Nairobi, njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna.